Njigue. Njĩra njigue. Njĩra njigue. Njĩra njigue. Reke ngĩkwĩre ũigue. Kenya mbenjarĩrie mwĩroreri. Ngatho nyingĩ mwĩroreri wa Njĩra Njigue TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ mweri 23 December 2024. Tuko ndani ya msimu wa tũmainĩre kamwe, twambe tũmainĩre kanini tũmekĩre itheri. Eh, sawa. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Eh, na nĩ wainaga. Nĩguo ndaigua. Anga no wĩine. No nyine. No wĩine. Tũkũrora iheo nĩ nyingĩ gũkũ, tũgũthiĩ tũgĩcimenyaga kahora. Nĩguo. We mwĩroreri witũ wĩtĩkĩrĩte gũcoka haha, we woka ũrĩ mũgeni rita rĩa mbere, ngatho nyingĩ. Ĩtĩkĩra kũ like video itũ, tiga comment, compliments, complain, tũtĩkaga ciothe na tũcitĩkaga positively. Handũ muonaga nĩ tũraora bara nĩ mũtwĩraga. Eroreri aitũ a kuma gũkũ Kenya, itoka ciothe cia Kenya, ng'ongo ciothe ciumaga huho, andũ arĩa matwĩroragĩra kuma diaspora, geithĩkai na mũigue mwĩ mũciĩ. Marĩtwa nĩ Joshua Mũturi, ndirĩ ndĩracenjia. Na ningĩ etwo Mũnio wa Mwangi, Duke from Kiambu. Ĩ kanda kuma kũrĩa Tetu, reke ũkiuga Duke. Duke. Ni Duke from Kiambu. Okay. Yes. Ndikĩrĩ na maũndũ maingĩ, no anga ũrĩa kũrerwo kwanyu. Rũgongo rwa gwitũ rwĩ sawa. Kũhoreru. Ndinatiga maũndũ maingĩ makiugĩrĩrio. Gũtirĩ Gũtiuma na camra mbu. camra. No, ndĩraciona haha na harĩa. Nĩ ndĩrona andũ magĩbanga mĩbangĩre-inĩ kĩkĩ. No anga kwanyu? Gwitũ nĩ kanyitĩte thinga no ti ũguo mũno. Ndingiuga kwĩna mũrurumo ũcio atĩ wa gwĩkĩra mũndũ tension. Ya gũtũma atĩ. Atĩ biũ kwĩna thii gũkũ. Ai, anga kĩheo nĩ muoyo. Thitima nĩ mwacokeirio? Thitima nĩ ciacokirio. Na gwitũ gũgĩcamba mũno. Nĩ mũrengagĩrwo kũndũ. Itũra rĩu rĩanyu nĩ mũrengangagĩrwo anga. Kuma hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ national blackout rĩ, ndierega kũigua thĩna wa thitima handũ. Nĩguo? Ĩni. Wanga we kwanyu kaĩ gũtakoragwo na kĩrĩa? Ya gwitũ gũtirĩ thĩna wa Tiga thitima. rĩrĩa mugaga mbu ũtukũ. Tiga hĩndĩ ĩrĩa ya Mbatia. Mbatia gata, Mbatia nĩwe wamakirie andũ. Ndĩmuonaga nginya thaa ici ngarigwo, randa. Mbatia aumire, ndakwĩrire ekĩrĩte kamithi. Ekĩrĩte kamithi Mbatia. Na tiwe warĩ maindo. Ti niĩ. Ndakwĩra ciacokire twĩ hau. Na niĩ ndonire, ndona ngĩona Arsenal na ti dress, ndonire yarĩ Nĩ kamithi. mathĩna gũkorwo marĩ maingĩ. Ngarigwo atĩrĩrĩ, ithuĩ ma ya Ngai tũraina thĩna ũyũ wothe. Nĩ ũronire ũhiki ũrarĩ Mombatha? Haiya, we, kawagĩthaka. Ndĩrakwĩra ũhiki wĩ hau. Ũrĩa aretwo atĩa? Wanjĩra etagwo atĩa? Imran? Imran? Mũthuri ũcio etagwo Imran Konsala. Na nĩkĩ ekaga? Okorwo nĩ na ũcio nĩ mũrũ wake, ũcio nĩ mũrũ wake ũrekaga atĩ? Mwanake wake nĩ ũrĩa ũrarĩ na ũhiki. Ũcio nĩ atuĩka nĩ billionaire wa kũrĩa Mombatha. Rĩu rĩ, ona wĩ billionaire njũrie kĩũria, kama mbeca ici ciumaga kũ? Tondũ Aingĩ ndĩrakwĩra makoragwo marĩ rĩrĩ, ahũri a biacara aya a ngasi, petrol. Maguta, maguta. Maguta, maguta ũguo. Ĩ ndawa. Niĩ ti niĩ, No ũcio ti ndũga- mũrũgamo no wa ndawa- njĩra no njigue. ngue, no ndawa rĩ, Mũrũgamo wa njĩra ndawa no mũturi. cikorwo ciĩ rĩrĩ, nginya ndawa no menya pharmacy. Tiga kũruga. Ta rĩu Panadol rĩ, Panadol nĩ wonaga ũgũraga mbeca cigana ĩmwe? Ĩra yũ DCI. Niĩ hau ndirĩrie. Ũhoro wa ndawa rĩ. Panadol ĩmwe yumaga ciringi cigana? Panadol anga 10. Aca, nĩ anga ciringi twendi ĩmwe. Nĩ yekire atĩ, nĩ yambatire. Biũ? Ĩĩ, ciringi twendi. Rĩu tuge atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo na kĩrĩa rĩ, na ĩtagwo atĩa? Ũngĩkorwo na Panadol ta icio rĩ, Panadol ta icio mirioni ĩmwe, nĩwona nĩ nyingĩ? Wendetie kamwe kamwe? Okay. Rĩu rĩ, Panadol, sawa. Ona ithuĩ tũkĩonio barabara, tũtingĩgĩthũra ona ithuĩ kwendia Panadol. Ĩĩ, rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra, ndĩronire ona he indo gũthomaga bado, niĩ tondũ ndirĩ ndona ũhiki ũhana ũguo. Hĩ, wĩ ona kĩrĩa kĩramakagia, ndikona interest cia ngari ũguo. Ona kũrĩ ga challenge ndĩrekire ira karĩrĩ, andũ makĩnjũria atĩ andũ arĩa moragia nĩkĩ ũtarĩ wagũra gakari? Gwĩ karwĩmbo ndĩracokirie nako. Ngari itirĩ mwagona waciona something kĩndũ ta kĩu ũguo. No ĩto itũmi mingi sababu gũkũ ndũngĩthũra gakari. No rĩu we nĩwe ndĩronaga to ngĩ relate. Ngigua ũgĩcitanga Rolls Royce, Rolls Royce, Ndĩrona anga hau. Jaguar. Jaguar. Anga Ini, kũrarĩ na Lambo. We? Lamborghini ĩrarĩ hau. Andũ a kũrĩa gwitũ kĩrĩa Ndararia ũhoro wa Rambo, movie ĩrĩa ya Rambo. Nĩ Rambo nĩ mũthemba wa ngari? Lamborghini, no rĩu no Oh, nĩ Lambo, ti Rambo. Rambo, Rambo rĩu Nĩ ũcio ũngĩ, ũcio nĩ ũrĩa wa marithathi, pa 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 pa. Ah. Rĩu ũcio rĩ, ti ũcio. Rĩu he ngari, he mũthemba kaigana ũũ, gakoragwo kaigana Gakinyagia ũũ. atĩa gakari kau ũguo? We Ndĩrenda kũgũra. Kau rĩ, we we Gũthũkũma. Reke ngwĩre, kau rĩ, ũngĩneo kamwe wendie rĩ, no ũrĩe mbia icio nginya tuge twendi kĩ, 2030, 2042. Kĩrĩ goro. Igue, 2042. Ngũkarĩa nginya ngakua. 2042, no mĩa ndĩrarora na maica harĩa makinyĩte, harĩa Kasongo agũkinyĩte, na ndĩraigua Oh. ararĩ kwanza nginya ũhiki-inĩ Ĩ, ũhiki ũcio. ũcio nĩ athiĩte by the way. Kasongo ararĩ ũhiki-inĩ. Ĩtĩkia mũndũ ũcio nĩ mũnene. Arabu Kasongo arahanaga rĩrĩ, ũrĩa invite event, no nĩ ta kũrĩhwo ũrĩhĩtwo, to nginya ũkorwo hau. Ĩ, no. to nginya ũkorwo hau. Sawa. Ndĩraga gũthiĩ. No Kasongo rĩ, rĩu karathiĩte mareta Kasongo. Mareta- Macoka mareta mũini ũyũ wa kĩrĩa. Mũndũ ũratũthegethire na thutha. Ũyũ Okire wa event kĩrĩa? ya kĩrĩa ya Furaha Festival. Ũyũ Diamond. Ĩ, nake agũ perform na agĩtwĩra ĩkai ũrĩa mũkũhota, ĩkai ũrĩa mũkwenda. Mwenda kũnjũraga mũnjũrage. Ĩ, no ndira perform. Ndira perform. Nĩ mwa bridge. Ĩ, Nĩ mwa contract. breach the Ĩ, mwa breach the contract. contract. No nao nĩ mahĩtĩtie anyway. Ĩ, Hau rĩ, arĩhirwo ngiri mbeca cigana? ũkuga nĩ mamirioni. 128 Ĩ, M. ĩ, ĩ, 128 M. Mena rĩrĩ. Jameni. Mũirĩtu ũgwĩtwo Nandi. Nandi nĩ Nandi ndĩkoĩ. nake nĩ agũthirwo 45 meter. Ai, we ĩno nĩ bamĩrĩ ĩmwe ĩraruta mbeca icio? He, mũndũ ũmwe. Na ũkanjĩra bamĩrĩ ĩno ndĩrĩ thirikari-inĩ? Na anga Kasongo nĩ kendete andũ mena mbeca. Kasongo kauga thirikari nĩ ya hasũra, nĩ twĩrĩga gwĩka tabarĩra ĩyo ya thirikari ĩno ti ya hasũra, nĩ ya Ĩ, itonga. Ona he mũthuri ũraugire Ndĩna ũhiki ũguo. Kasongo ũgoka. Ĩ, kwanza we angĩrigwo angĩrigwo rĩu ũyũ aranjĩta, rĩu nũ ũyũ? Kwanza rĩu ĩ, ahenanagia nĩ wa hustler. Rĩu, who's this guy? Ĩ? Rĩu karoka karaikara hau, kahorerete wega mũno. Karũgamirie maũndũ marĩa mangĩ mothe mekagwo economy. Ĩ, gathiĩ ũhiki. Ũhiki. No wĩtĩte ũngĩkorwo nĩ ũrahota kũnyita Kasongo rĩ, wageta rĩ, oneka tũikaraga thĩ igĩrĩ Kenya ĩno. Tũkorwo thĩ igĩrĩ gathuri. Tondũ wa rĩrĩ, how? Nĩ wanjigua, arabu andũ acio nĩo moĩ gwĩtũrĩra. Niĩ kũrĩ kaũndũ ndĩrathomire nao. Ndeto ici cia cio gũtwĩra nganga kĩanga tũtiga spend korogoco rĩ. Ai! Niĩ hau njeheria. Niĩ nĩ mbeca itarĩ. Nĩ mbeca. Niĩ nĩ mbeca itarĩ. Ĩ. Niĩ ndingĩaga gwĩtũrĩra maica ta mau ĩ. Cingĩoneka. Cingĩoneka. Ĩ, nĩ ma. Nĩ ma, tondũ rĩngĩ ningĩ maica kamagĩrĩirwo nĩ wĩke atĩa? Cioneka rĩ, Ndiethaga mbeca cinjige wega. Aca. Njethaga mbeca cinjige wega. Ndiethaga mbeca ndĩcige wega. No rĩu andũ mathiaga gũciga wega bengi. Ai, niyo account yakwa ndĩna bengi by the way. No transaction ihĩtũkagĩra hau. Onao nĩ mariuga gathuri ndũkĩige kanyamũ gũkũ. Nĩ titration numbers. Ihĩtũkaga Iria cia ũguo. titration. Njĩrĩga by the way kwenda kũruca account ĩyo juzi ĩyo. Ngĩgeria kwĩrwo atĩ ndarĩrie mbeca icio ciumaga kũ. Kĩkĩ. Thĩ ndarĩ na sermon ĩyo juzi ona Ũmere. Ndĩmatarĩrie njoke njuge nĩkĩ ndĩna ndirĩ na saving Nĩ ma, discipline. Aya kũmera you people you should be See your life. See your life, guys. See your life. Mũrenda ndĩtũre maica mau manyu ma gũtũra wabici-inĩ ũguo njĩkĩrĩte tũthuti. Nĩ ma, ĩ. Kĩkĩ. No sawa. Nĩ ũrekĩra thuti? Ĩ, ndanekĩra no kũrĩ mũndũ watũmire ndĩcimene. Ona ndĩrendaga gũcokereria thuti-inĩ by the way ndikage obici ũguo. Ai, no Gen Z kwanza kuma tũcemanie nawe nguonaga ona tari tari. Ũnyona na tari, ndũrĩ wamenya, ndũrĩ wanyona na kĩndũ kĩngĩ. Ndirakwĩra atĩ na kĩndũ ingĩgathĩrĩria. Atĩ twathiĩ, atĩ twathiĩ, kwanza ta mũthenya ũrĩa, na nĩ njokagĩra, mũthenya ũrĩa twathiĩte gũcemania na wabici ya, na gũkũ Plant House. Ũkanjĩra, wĩka ĩke tũcemanie kuo. Ngoka hau therete ta kĩrĩa. Ũcoka ũgoka na sweatpant ta mũndũ wokĩrio na makobi. Ũkĩhura mbica hau ũguo, na t-shirt ndaihu. No mũcemanio nĩ wathire na mbere. Sense iria waigagĩrĩra rĩ. Mũcemanio nĩ waingĩrire. Niĩ ndarĩ na thuti na we ũtarĩ nayo rĩ. Ndaiguaga kũmĩtarũra. Thuti ti njega mũno. Ona Kasongo ira gatarakĩrĩte, gatirekĩrĩte thuti. To nginya Ũhiki. gangĩrekĩrire cia kũrĩa cia ithiramu. No nĩ Rĩu, event ĩyo na kĩrĩa kĩramakagia nĩ rĩrĩ. Nĩwonire kĩrĩa? Nĩwonire kamũndũ getagwo Kasipul, getagwo Kasipul. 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 Kasipul nĩ ndakona. Kasipul kararĩ kuo, anga nĩko kararĩ harĩ timu ĩrĩa ĩragĩraga anga Diamond Nĩ ka kuma MCMC ũguo. Nĩ kara MC re kana no ũrĩa kararĩ timu ĩyo? Mũnua. Nĩ mũnua. Kasipul ke mũnua. Njugaga ndĩ mũndũrũme na ndĩ mũnua no ndũkinyĩte wa Kasipul. Kasipul. Ona ti Andũ aiguaga kuote. atĩ, ondokea, ondokea Simba Ondokea na Peter. Simba. Simba na Peter. Na sisi tunajua Simba Arati. Gũthũkia mũno, hakuna simba mwingine. Hakuna simba na Arati. Alafu nĩ ũronire manager wa Diamond? Eh. Maya nĩkĩo njugaga niĩ kĩerere nĩ njũĩ nĩ ndĩ kĩerere, no handũ itoĩkaine kĩ kĩ ũguo. Eh. Ah, nĩ Araugire atĩa? ndwaragira. Relax, eh. Relax. Tulia. Karaconoka karathire. Eh, karathiĩ kaingĩrĩte, karacoka. Ona ndinakorwo na ũhiki ndika thaa ici, anga no komuni karamuni. Tũthiĩ twetherwo ũrĩa kũrĩa rĩ nĩ arorwo tengĩ. Kasipul nĩ erwo. Undergo a lot of mental issues. Na he kũndũ mararĩ. Kasipul rĩ, Kasipul kasa Eh, nĩkĩ Kasipul ndaigua Kasamuthu? Kasipul Kabondo. Oh, Oh, yani. Kasipul. Kuna place inaitwa hivyo, Kasipul Kabondo. Ama Metanagia na kabondo kau nĩ kĩrĩa ndiũĩ kana nĩ bondo kwao. Kasipul mena KRG the Don. Nĩ merega gũthiĩ thingira-inĩ wa iregi. Haya. Juzi juzi tu. Kuona? Gũthiĩ kuonana na Kasongo. Kasongo. Kasongo rĩ, ini anga karuzĩte popularity nginya rĩu ona we thaa ici nĩ njũĩ ũngĩra Kasongo nĩ ũrenda gũkona mangai no ũheo chance. Maya Ngai. Karuzĩte popularity, ini karethwo kũrĩa kangĩka atĩ mũndũ wothe ũngĩenda kuonana na Kasongo. Rĩu aya marathiĩte gwĩka atĩa? Kũgamba ũrĩa kagambaga, shehe shehe za shehe za ndani. Na nĩko kaugaga failure. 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 Enda ukatafute kazi. Gatirĩ wĩra, reka atĩ atutafute kazi. No rĩu gwĩtwo kũu rĩ, gwĩtwo kũrĩa thingira ĩ, no nginya makorwo he kĩndũ Ah. maratigĩirwo. Tũmũndũ tũu rĩ, ndikuga tũrĩ twĩrĩ, tondũ director nĩ anjĩraga ũrĩa ti mũhari wa rũa ũguo. Oh. Director anjĩra atĩrĩrĩ, ndamũragia ka KRG nĩ Ngari icio nĩ ciake. Ngari icio, maũndũ mau ekaga, akĩnjĩra mũndũ ũcio rĩ, we nĩ arĩ tũindo no korwo nĩ twa kũ-inherit kana nĩ kĩ. No rĩu Kasipul rĩ, Kasipul no gokire ndĩkandĩke No, rĩ. aca, Kasipul tokorwo nĩ hĩndĩ arakĩũkĩrĩria no wĩingĩrĩte hau, ndĩ sure matinaga kũingĩra na kĩrĩa na We nĩũrona mũndũ ũĩ gwaka Kasipul nyũmba? One Kasipul tondũ gatũraga maũndũ-inĩ maya manene kĩrĩ. Director ũrĩa Director nĩ mũcũgĩri wa ngũĩ. Ũyũ nĩ akarora na aracũgĩra ngũĩ, nĩ aracũgĩra ngũĩ. No Kasipul kanyamũ kau. No rĩrĩ, ngũrie we, tondũ thaa ici Kasongo uge atĩrĩrĩ nĩenda kuona njacĩ thaa ici, wenda kuga no ũrege gũthiĩ? No menya Akenya ndĩrona marakorwo na matũkũya mũno harĩa online. Nĩkĩ mũragĩra kũu? Reke ngwĩre, tũmũndũ tũtũ kĩrĩa twĩkĩte nĩ rĩrĩ, ta rĩu post ĩyo ya Kasipul rĩ, atĩ ndũigua ũrĩa karahenia Kasongo. Kasongo kamenyerete maheni, gũtũhenagia, rĩu nginya gakĩhenio gatimenyaga. Atimenyaga. Atĩ ũkaraugĩte atĩa? Tondũ post ĩyo ndiramirikana wega, atĩ ngira ĩni ona ndacemania nayo ĩno. Aha. Karamwĩrire Hawa atĩa? watu sijui wamerogwa, wanataka kuharibia rais jina na rais anawapenda. Mũndũ wĩthũkĩrie rĩtwa, ũcoke ũtuĩke nĩ andũ maragũthũkĩria rĩtwa. Karĩ kĩ karĩ kũ gaslightana? Ici mũndũ- Ah, tondũ arĩrĩ ingĩũka atĩa ngũhũre na ngwĩre nĩ niĩ ũrahũrire na ngũgũithĩrie ngũri kwanza njuge atĩrĩrĩ, we nĩ ũrarũire, ti niĩ, we nĩ ũrahũrire. Reke tuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kasipul rĩ, ona nĩ time tũrakahe kamũndũ kau rĩ, ona ũngĩgathikĩrĩria rĩ, kendaga gũthiĩ against the The odds kana against the movement ũrĩa andũ marathiĩ. Tondũ ona hĩndĩ ya Nĩ gũkorwo ke rebel. Hĩndĩ ĩrĩa tũranegena gũkũ nĩ Kasongo tũgĩka revolution cia Gen Z rĩ, keĩtaga chawa wa rais. Kasipul nomenya ni ndakaigua, okay, niĩ nĩ ndamenyaga atĩ mũndũ, nĩ ndamenyaga mimi ĩyo yugaga failure, no ndiamenyaga nĩko getagwo Kasipul. Ai. Ma ndioĩ nĩko getagwo Kasipul. Ona hĩndĩ ĩrĩa ndendaga gũtũmĩra rĩrĩ, ndendaga gũtũmĩra best yakwa meme ĩyo, ngĩthiĩ ngĩandĩka atĩrĩrĩ, "Failure Kenyan meme." Rĩu ndendaga kũmuonithia atĩrĩrĩ, anjĩrĩte anga nĩ acererwo, anga gũthiĩ kũ. Rĩu ndendaga ndĩmũtũmĩre amenye kĩrĩa ndauga. Ah. Rĩu ngĩmũtũmĩra rĩu gabica ka Kasipul, ngĩmwandĩkĩra "failure", nginya agĩtheka tondũ arigirwo atĩrĩrĩ nĩ amenyire kĩrĩa ndamwĩra. Andũ aya akiki rĩ, o tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, kũrĩ kaũndũ makoragwo nako, mangĩona ta marathiĩ mathiĩte ũguo, atĩ wave yao, graph yao ĩrathiĩ ĩthiĩte na thĩ rĩ, nao no methaga kĩũndũ gĩa kũmambatia. Nĩ ma nĩ ma nĩ Nĩwona? ma nĩ ma nĩ gĩkĩrĩa nĩ gĩ clickbait, tũngĩmĩta clickbait, no nĩ methaga kĩũndũ. Nĩ methaga kĩũndũ. Either kĩega kana kĩũru. Either nĩ kĩũru kana nĩ kĩega, maugaga PR is PR. PR is PR, there's no bad publicity, nĩguo mauga. No nyonaga hau ta mũndũ akorwo akĩhenia. No tondũ nĩ marĩagĩra kuo rĩ, tondũ rĩu ũngĩũrio nĩ atĩa ũngĩ mekaga. Ona ndingĩona. Nĩma. Inyuĩ tindĩkanai, mbũranai, tondũ ta rĩu Nĩciũmbũrane. 128 million kũrĩha mũndũ ũmwe na ũcio ũngĩ 45 million in 10 minutes performance. Ndagĩka 10. Na ũhiki ũyũ ũkorwo akĩhũthire mbeca ta cigana? No kai we, arabu njũrie nĩguo ndĩrarigwo, that must be almost like okorwo nĩ ũrahĩra mirioni 100 ĩ. Nĩ ahũthire ta B. B no ĩkorwo no ĩkinyĩte okorwo ngari icio no ĩkorwo you can have a B. You can have a B, no ĩkorwo nĩ ĩragĩtũmĩkire, no rĩrĩ, ndĩũragia kĩũria kĩmwe tũkĩrĩkia, karĩu mũndũ ta Diamond ataiganagia mbeca? Diamond kĩrĩa ekĩte nĩ rĩrĩ, ndiũ ngũmera nĩkĩ ekaga kana nĩkĩ ekĩte, no anga no mwanake mũgĩ, tondũ niĩ ndiugaga no ahote kũranga rĩngĩ Kenya thutha wa kaũndũ karĩa kahanĩkire. Agĩcokirie ngũri mwena ũyũ tondũ nĩma nĩ arĩ correct anyway. Arĩ correct, by the way, as a matter of fact. No mwanake mũgĩ, wonete njĩra yake ya kũgetha. Ya kũgetha. Onawe ũngĩkamĩona rĩ, Hũrana nayo. Ĩ, ũmbũrana nayo. Ũmbũrana nayo. Rĩu angĩrambirie kuga Ngai atĩ ndigũthiĩ ĩtai Willy Paul. Ah, niĩ ndĩraũthiĩ biũ, no niĩ nyonaga anga ingĩrĩhwo, uga nĩ mirioni 128, ingĩrĩhwo mirioni 128 thaa ici rĩ, Ndũngĩgacoka wĩra. Anga no ngome rĩu, tondũ Typical Kenya. Niĩ no ingũkoma niĩ rĩ, hatoro rĩ, kũgucania naguo biũ, ndĩbuatha rĩ, mũrengeti ndathama naguo bedroom na kuja nayo kwa kiti, ndingiuma. Ndarega. We na bote bote, ona nĩ kũrĩ video athondekete ya Gen Z njega mũno, agokĩra ũguo na kĩmũrengeti kĩrĩ o mwĩrĩ ũguo na matorotoro, handũ anathiĩ kĩoro gũthuguma kana ona kwetha cai rĩ, githĩ ndauma toro, agoka rĩu harĩa ũguo agĩthogothaga thimũ, akeigĩrĩra gatĩ-inĩ na akinyĩtie niko sanga kĩ akĩhũragĩra rĩu wenzake, umefikisha wapi, kĩ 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 ũguo. Maisha me stress free. Rĩu we 128 rĩu nĩ ikũiganĩte. 128 ciĩ sawa. Ĩyo na nĩ ndigũkũhenia, 128 nĩ gakũkwa kega gakwamba kũingĩra majini. Ona ti mwaka. Ati mwaka. Nĩ tũmĩaka. Nĩ tũmĩaka, tondũ arĩrĩ, niĩ nĩ ngũthiĩ. Mũkũnjetha, andũ a Ngai. Mũkũnjetha maiki-inĩ no ũnjage. Ningĩ haha we ũhoro ũcio rĩ, timwĩkĩrĩre mũkonde, ũratiga andũ aya ũthiĩ kũ? Nĩ Aya rĩu matingĩmatiga. inyuĩ nĩ inyuĩ itangĩriganĩrwo. Ndiũkaga ngamagũrĩra o cai o kĩroko ng'a. Ĩĩ, ndoto icio Ng'a. nĩ ingĩgũraga. Coke Ndata twahara icio. tũhare na inyuĩ. Twahara tũhare kĩmwe kĩega. Kuba ndereba kuba wakanga. Anyway. Anyway, anywho, inyuĩ mũragĩthiĩ mambura ma thigũkũ. Thiĩ na mbere. Aya maragĩthiĩ mambura ma thigũkũ, pole sana, nĩ waitwo nĩ nyama to kũrĩa mata. Anyway. Tiga maheni. Aya rĩ, aya. Niĩ nyama kuonana na nyama nwanga. Nĩkĩo ndakwĩra waitwo nĩ nyama to kũrĩa mata. Ĩĩ. Kakwĩra maũndũ nĩ maingĩ na matarĩ na nĩ kũrathiĩ atĩa? Karĩ kĩ kũrathiĩ? Niĩ ndiramenya andũ ĩhĩ, andũ aya nĩ magũtũgũrĩra kanyama. Nĩ ma. Tũtirĩ twametia kanyamũ. Tũtirĩ. Tũmetagio gũ-subscribe, kũ-like na kũ-share. Nĩguo. Ũngĩkorwo nĩ ũkenagio nĩ Duke of Kiambu na kanda ĩno ya tetũ rĩ, kube na ithuĩ rĩu rita rĩrĩ. Kubani na ithi. Kubana na Mwaũra director. Na ũkoragwo director. harĩa kĩrĩa BTS gĩtũririkanagia gũcũgĩra ngũĩ. Ta rĩu nona nĩririkania kwĩna jamu bado, nyamũ ĩthiĩte ĩrorete rĩu thikũ ya kana. Maya Ngai. Rĩu ĩ, okay. Nĩ maũndũ ma Ngai. Reke ngwĩre, ta rĩu ngũria atĩrĩrĩ, gathuri, Ngai nake ti mũrĩa ng'ũrũ. Kũrĩ mũndũ ũroete ngari akahaya oke atũticie gĩcagi. Wũi! Ngai aramenya ũrarĩ ũrĩhe ngari ĩyo thikũ cigana ũna ũgũikara nayo jamu-inĩ hau. Ũgĩkinya gĩcagi rĩ, no ũkire ũhũrĩte raundi ũcokete, tondũ ĩtarĩte kahaya rĩ, kahaya ĩrĩhagwo mbeca cigana? Ĩrĩhagwo ĩrĩa raithi rĩ, ĩrĩa raithi kwanza hĩndĩ ya mambura maya ko 3500. Thengiũ. Rĩu reke ngwĩre, thikũ ya kana icio nĩ mbeca ikũrorwo. Nĩ gũtambĩrĩra iratambĩrĩra. Irahambĩrĩra ũguo, ũcio agathiĩ kwao gĩcagi ahũrĩte raundi. Hĩndĩ ĩngĩ reke ngũhĩgie, brother, handũ ha kũruta ũrimũ ũcio rĩ, tũma kanyamũ kana ũgũre kabũri kũu kwanyu ũrĩonaga ũkĩrĩiguaga. Ona waga gũthiĩ ũkamera thĩnjai, andũ a Ngai, na mũkaigua tũnyitanĩire thigũkũ-inĩ ĩyo. Rĩu ningĩ rĩ, arĩa marathiĩ, nĩ tũramũria mũndũ wothe ũgũkorwo Akĩhota kũnyitanĩra na kinywaji, ndagatwarithie Oh, ngari. Don't drink and drive. Gĩa na wĩigĩrĩrĩki Ningĩ barabara-inĩ. Ningĩ don't drink and drive, especially ningĩ hĩndĩ ĩyo ũtarĩ na ngari. Nomenya kũ drive nĩ kwa mĩena ĩingĩ, tondũ no ũnyue no Ambia drive kũnyita, na ndũrĩ ngari, ũkorwo ũgĩthũkĩria andũ thigũkũ. Ĩ, hau Anyway, naho, anyway. Rũciũ tũtigĩcemanie, ndiũĩ rũciũ nĩ ũrathiĩ gĩcagi we? Wacokia na ihenya atĩ Nĩngũthiĩ, no menya ithuĩ no thiĩ na njoke. Oh, rũciũ atwahota gũcemania, no tũthamaga na ici itĩ ici citũ na nyũmba citũ. Tũrĩ wabici Tũmĩohaga na tũiganaine. magotoni, tũkamĩkĩra mbagi. Koguo rũciũ ndĩna expectation ũkĩnjĩra ng'ania tata fulani nĩarokire. Na ũmenya mwaka ithuĩ tũhũthagĩra o cumbĩ, tiga kũnjũria marĩtwa itaramenya ta marĩkũ. Ta cinnamon. Rigua nĩ ũguo. Ngatho nyingĩ, mwĩroreri wa Njĩra Njigue. Rĩtwa nĩ Joshua wa Mũturi. Ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere kwĩroragĩra ciĩtagwo atĩa tabarĩra citũ ciothe either twĩ Kawa streets-inĩ. format. Ĩ, nĩ kahoma kau kanjikarĩra ũguo, no wanjĩra nĩ nyama ndihoma. Either nĩ street-inĩ tũrĩ, tũkaga matũra-inĩ, kũndũ ta Keno nĩtũramũkĩirwo na njĩra ĩmwe nene mũno, nginya andũ maratũmenyaga na andũ a Thĩka. Ngatho tũkanyiha, reke Ngai onekane ithuĩ twagwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, andũ a diaspora nĩ marambia kuga mekĩrwo ngurubu-inĩ na mekĩrĩrwo nyamũ ici Spotify. Director, niĩ ndagũikia riko nĩ director ũtũtĩrĩtie, niĩ ti niĩ. Niĩ Nĩwe. ndethamba moko makwa, niĩ ndirĩ hau. Director nĩwe ũcũngĩte kĩrathi, no nĩ njũĩ nĩ ũndũ akoretwo na tũcuguri one two one two twakũgeria gũtũ advance. Coming soon, rĩu nĩ mũrĩonaga gũkũ ũguo tũrenda gũthamĩra, ndika tũgũthamĩra o gũkũ kana nĩ kũngĩ. Mũkuona change, a lot of changes. Nĩ a man on work, aikaraga akĩhũraga o wĩra agetha wagĩrĩru. Ngatho nyingĩ, niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuga. Gĩa na ũtukũ mwega, gĩa na mũthenya mwega, kũringana na mathaa marĩa ũratwĩrorera. Njĩtagwo Muni wa Mwangi. Tũtikĩrĩ o hamwe? Tũrĩ o hamwe, twĩrĩgane. Twĩrĩgane. Merry Christmas and a happy And a New Year. prosperous whatever. Prosperous New Year. Prosperous New Year. Thank you. Ĩni.